Nyingĩ mũthenya tũtikwaria ndeto cia Kindiki, reke tũcieterere tuone ũrĩa ikũhana. Wache tungoje. Ĩĩ, tũtigwĩterera mũno, nĩ tũkũmenya. Na no tũrĩmenya. Tũkũmenya meru na methĩ. Ĩĩ, ndeto nĩ igũthathaũranio. No kĩrĩa ndaigua ningĩ kĩerũ, ndĩraigua Kalonzo, nĩ tũrĩtie mũthenya wa ira tũkoria Kalonzo ekũ. Ĩkũ. Ũyũ nĩ mwaka wa gĩthurano. Nĩ mwaka ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo rĩu ũkĩoneka biũ, angĩgĩkorwo nĩma nĩ ũretha gĩtĩ kĩa president, no ũkorwo wĩ serious. Ĩĩ. Ũngĩkorwo wĩ serious, no mũhaka ũkorwo rĩu nĩ ta Nĩ hĩndĩ ya nĩ kumaga. ta ihinda rĩa magetha. Nĩ magetha kana nĩ mahanda? Magetha. Ĩĩ, gaturu gaturu Nĩ mahanda. Ĩĩ, nĩ gaturu gakoragwo ke active hĩndĩ ya mahanda. Rĩ ihinda rĩa mahanda. Ĩĩ, na he tũturu ũtarona ũkarigwo, "Ai, Gathire kũ?" Ĩ, gathire kũ? Gaka nĩko kaũndũ karĩa tũroragia mũthenya wa ira, no ngathĩti nĩ ndaigua ĩkiuga atĩ Kalonzo aigĩrĩirwo indo ciothe metha-inĩ. Ĩ, atĩ aroihwo na njĩra ciothe nĩ kambĩ ya President William Ruto, atĩ maraikarire mareka mathabu, marona nĩ kũrĩ andũ twĩ nao already, no andũ acio ithabu rĩekwo rĩtiraingĩrana. Ũririkane siasa nĩ numbers. Siasa ti ũrata. Ona Kindiki akorwo na mathĩna, ndaraingatwo nĩ gũkorwo atĩ hena ũthũ. Hapana. Donald Trump nĩ oigaga atĩrĩrĩ, na program yetagwo Apprentice, oigaga, "It's nothing personal, it's just business." Yes, koguo rĩngĩ namba ciarorwo ikoneka, hapana, haha namba ici itiraingĩra. Tũgucie mũthuri ũrĩa. Ĩĩ. ODM akoiga ĩhĩ, nĩ ithuĩ tũkwenda gĩtĩ kĩa namba 2. Mathabu magekwo, nĩ mwetia ĩ gĩtĩ kĩa namba 2, ĩ mwĩna kĩ? Gũtirĩ mũndũ ũrĩa mwĩnake. Ehe, twanengera Ũparanya nĩ ekũrehe Western, hena nganja to he mwanake ũretwo Sifuna. Ũcio ũtarĩ na itherũ. Ĩ tũngĩnengera Mudavadi? Ah, hapana, ũcio ona kwao ona gĩthurano last. Ĩĩ. Ona gĩthurano kĩa mũthia ahotagĩrwo gwake nĩ Raila. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, weta. Ah, rĩu ona nyingĩ rĩ. Koneka ca rĩu no tũngĩnengera Gladys Wanga, ehe. Ehe, rĩu nĩ hĩndĩ tũraria. Ĩĩ, ke ngwĩre thĩna wa Gladys Wanga. Gladys Wanga ĩ oimĩte kũ? Homa Bay. Homa Bay, ĩ aya marĩ andũ a Raila. Nuthu yao matigĩthiĩte na Sifuna. Ta reke ngwĩre kaũndũ kamwe ka andũ aya Ka kũrĩa. marũmagĩra Raila. 2022, hĩndĩ ya Raila arĩ na mweke mwega mũno wa kũhotana president, tondũ nĩ anyitagwo mbaru nginya nĩ Uhuru Kenyatta. Andũ 700,000, no menya andũ aya nĩ andũ mangĩakuĩrĩire Raila, mamwendete biũ gũkĩra nyama. No andũ 700,000 matiamũikĩirie kura. Andũ maragia gũikia kura nĩkĩ? Atĩ ithuĩ Mount Kenya tũgũikia on their behalf. Mona tũkuĩrĩire tũkuĩte Aca nake moigaga mũno. atĩrĩrĩ, tũtingĩtindanĩra tũkĩgia tũkĩrĩ Mount na Kenya- kura 5 milioni Ciĩ handũ. cia Mount Kenya. Koguo angĩkorwo nĩ Raila maregire gũikĩria kura rĩ, no korwo president agakinya handũ akona aya rĩu nĩo ngwĩhocia. Ai, Ndioka wega. Akona atĩrĩrĩ, ndũngĩkĩmaingata ĩ. No rĩu nĩ ũrona mũndũ ũrakwĩra ũguo ũkamenya ai, ai, haha Ah, ti hega. atĩ o hega. Koguo mathabu atĩ matarwo gũkoneka anja nĩ Kalonzo, tondũ nĩ okaga na kamanjĩka ga kura cia ikamba-inĩ. Atĩ nĩ gwĩkĩtwo mũcemanio, na gwekwo mũcemanio, gũkerwo Kalonzo nĩ ethwo na ndũmĩrĩri ĩkinyio, erwo nĩ etereirwo thĩinĩ wa thirikari, na akerwo mũigĩrei kĩrĩa gĩothe arenda metha-inĩ. Ndĩraigua aigĩirwo kĩrĩa gĩothe arenda, kĩrĩa gĩothe ũrenda nĩ kĩu nginya ũreciria. Na agacoka akaigĩrwo gĩtĩ kĩa namba 2. Atĩ kaũndũ gaka nĩko Kalonzo arecũrania atĩ nĩkĩo akirĩte. Ndwĩhe indo ũngĩigĩrwo. Wambe ũtukanĩrwo. Wambe uge hĩ. Kĩnjĩke ithabu. Rĩu rĩ, na rĩngĩ agagĩtara mĩaka ũguo. Ningĩ nĩ akinyaga handũ rĩmwe ĩ, ndikĩũĩ kana nĩguo ĩ, niĩ ndakinyĩte handũ ngeciria rĩrĩ, Raila ndendaga gũtuĩka president. Enda gũkorwo mwena ũyũ ũngĩ. Raila ndendaga, endaga kuona power ya gũtindĩka ĩtarĩ na responsibility. Ah, okay. Tondũ ndiũĩ ũrĩa gũtuĩkaga atĩ Raila 2022, mũndũ wĩkĩte ithurano icio ciothe, atĩ gũtuĩkaga ndarĩ na agent, ndarĩ Ahore. Ona agents mabutire gĩthurano gĩkĩroka. Ĩĩ, no kwendaga o ũguo gũthiĩ ũguo, no nĩ amenyaga ndahotwo rĩ, ngũcoka ndĩgũrũkie, ndinĩrio thirikari. Na noguo gwathire, rĩu ũgagĩkorwo wĩna hinya wa thirikari. No tiwe ũrĩũragio wĩna maũndũ power mathiĩ ũru. No gũtirĩ mũndũ ũgakũria ca, ti mũndũ ũgakũria gĩthomo. Ĩĩ. No we wĩ gũkũ na ngari nene na Ĩrĩ maũndũ- njũgĩga. na maũndũ manene. Ndikĩũĩ, no no korwo Kalonzo nĩ areciria atĩrĩrĩ, rĩu no korwo mĩaka yakwa rĩ, tokorwo no nyende o kũhurũka. Kũhorera, ĩĩ. O kũhurũka oro ũguo. Could be. Okay, ndeto iroiga no korwo nĩkĩo akirĩte, nĩkĩo ararora mathabu maya. Na ndĩraigua ndikĩũĩ na ndirĩ sure, he mũndũ ũranjĩraga atĩ ona Kalonzo no korwo nĩ agĩte mũcemanio na president. Actually, he mũndũ ũranjĩra no korwo mũcemanio ũcio ũrarĩ wa last week. I don't know. No ũcio ũranjĩraga ti mũndũ ũrigagwo. So no maũndũ nĩ maingĩ marathiĩ na mbere, no Kalonzo mũthenya wa Tuesday nĩ oigire aca, nĩ maheni. Ona ũmũthĩ anga ndona, ndiĩ kana gũkorwo Kajiado, ndonire ndũmĩrĩri arekĩte ya WhatsApp, ya kĩrĩa, ya Facebook, anga gũkorwo Kajiado. Ah, nĩ maheni, niĩ ndĩrĩ o thĩinĩ wa one term. Tareke ngũririkanie, mwanasiasa angĩgakwĩra athiĩ Limuru, mweterere mũrorongo. Ĩĩ, me maheni mũno. Matikwĩraga ma. Ĩĩ, Raila hĩndĩ ĩrĩa mageithanagia na President William Ruto nigetha aingĩre broad based, ona nĩ andũ eraga we nĩ ũgũtuĩka kĩna, we nĩ ũgũtuĩka kĩna. Raila okaga agatwĩra ndingĩgeithania na mũndũ ũroragire Gen Z. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ me mĩario-inĩ. Koguo Kalonzo na kuga atĩ ndangĩtĩkĩra, anyway, ketweterere, still no tũkũmenya. Tama karĩ gakua rĩngĩ. Nĩkĩ woraga ningĩ? Gatarĩ gathimũ karĩa gakwa. Kaĩ bado ũtũmagĩra thimũ ngũrũ wa ngarĩ? Ndĩraruta kũ mbia cia kũgũra thimũ njerũ thaa ici? Na nĩguo thimũ ciagĩire raithi. Kũ? Ko taiguĩte ũhoro wa Soko Murwa? Soko Murwa rĩ, nĩ thoko ĩrĩa ũregũrĩra kĩndũ na thogora wa thĩ biũ ũrĩa ũtarĩ waiguĩka. Soko Murwa, ingia ndani ya soko. Tiga gwĩtanga na gathimũ kau gaku gakũrũ, wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na ya kĩrathi na thogora wa thĩ mũno makĩria, ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Soko Murwa. Ingĩra thoko o rĩu na tigiti wa 50 bob gũthiĩ na igũrũ. Nĩ ũhũthũ, hihinya star 2 Thoko-inĩ. Ngathĩti-inĩ ya People Daily he mũndũ wanyandĩkĩra message na aroiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wa Kindiki mũratinda mũkĩaria nĩ wa maheni. Kindiki nĩ maracemanĩtie na president ũtukũ. Kaĩ magĩrĩirwo Nĩ macemania, I mean, kana tuge hwaĩ-inĩ wa ira, tũnginya tuge ũtukũ, tũigua ũtukũ yahota gũkorwo ĩkĩoneka karĩ No nĩ ndĩronire nĩ ũtukũ wa ta thaa 6. Kwĩna kaũtukũ. Yes, nĩ evening, tuge mathaa ma hwaĩ-inĩ. Na nĩ ndĩronire mbica ĩyo ĩgĩtherema mũno nenda-inĩ. Koguo Kindiki atĩ nĩ maracemanĩtie na president. Maũndũ merĩ ma na ihenya. Kindiki nĩ ndonire nĩ arapostire mbica ĩyo. Nĩ ngwĩraga Stacy atũrorere page ya president kana we president nĩ arapostire mbica ĩyo. Ndiramĩona. Ndinamĩona nani. Koguo Kindiki we macemania na mũtongoria wa bũrũri. We nĩ arapostire. President ana post. Tokorwo nĩ gũgĩũka, for now we don't know. Wa kerĩ, no ũyũ nĩ wa bata, by the way, andũ arĩa metagwo bloggers a thirikari, Kindiki macemania na president maraihũririe mbica icio nenda-inĩ magĩtwĩraga, "Behold, ĩ ũyũ mũcemanio." Ta rora. Kindiki nĩ macemania na mũnene. Ta rorai, ĩ rorai ũhoro a nĩho haranyonirie rĩu anga he thĩna nĩma. Ĩ, to ta rĩu twĩ nawe haha rĩ. Reke ngwĩre. Atĩ twacemania na Gatonye. President na deputy gũcemania, ordinarily it is not even news. Ona ti ũndũ, tondũ if anything magĩgũcemania o mũthenya kwahoteka. Erĩ kwanja nĩ me thĩinĩ wa presidency. Gũcemania ti ũndũ, ona ti news. Aya matinda magĩtũrehera tarĩ news rĩ, rĩu haha nĩho maratuonia he kaũndũ. Andũ amwe na matimenyaga maũndũ ma communication, tondũ communication to nginya ũkorwo ũkĩaria na ciugo. Hĩndĩ ĩrĩa weka maũndũ, maratuonia kĩũndũ gĩkĩ nĩ unnatural, hau nĩho tũkorwo tũkĩthomera. Tũtithomaga direct ici mĩario, tũthomaga marũa marĩa me bahaca. Rĩu gũtinda mũgĩtũpostera atĩ president nĩ macemania na deputy president rĩ, rĩu no tũkinye handũ tũyũrie kaĩ Karĩ ũndũ kaĩ mũnene matacemanagia. atĩa? Karĩ ũndũ mũnene. Ta imagine ĩgĩtuĩka news atĩ mũtumia na mũthuri wake nĩ mahũrwo mbica hamwe atĩ Okorwo mũtumia arorĩte mĩaka unless ararĩ na thĩna. Ta rĩu Karangũ mangĩhũrwo, anyway, tũkinye ũhoro ũcio hau. Ona ndĩrona kũrĩ magavana marathiĩ na mbere na kwĩyarĩra atĩ matuĩke maseneta. Ume gavana ũcoke rĩu senate, tondũ nĩ wathiĩ mĩaka 10. Rĩu nĩ ta gwĩciria kaunti ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩ mũtwe wa kũruta wĩra ona ona we kainga ona we kaĩ ũhanaga atĩa gavana ndũkĩambe weherere andũ arĩa angĩ mambe marute wĩra no ona mũno ti hau tondũ andũ nĩo magĩikagia kura. Imagine ũhũthĩre mbeca, ũhũthĩre mbia, ũhũthĩre mbeca, ũhũthĩre mbeca, ũcoke rĩu wĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ twakũpromote ĩ, rĩu ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, wambe rĩu ũrore mahũthĩro maku ma kĩmbeca, ũrore kana nĩ waiyire. Ũhũthĩre mbeca, ũcoke rĩu ũthiĩ harĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtwĩra mahũthĩro ma mbeca kana marĩ mega. Na andũ niĩ rĩmwe no niĩ ndigagwo No nĩ atĩa mahũre. tondũ rĩmwe no wone ona andũ magĩciria ĩ ũcio oima gavana nĩwe tũgacokia gĩtĩ gĩa senate. Angĩkorwo nĩ mwairwo rĩ, mũkamenya nake na mũndũ ũcio mwamwĩra rĩu akahithe waganu Ũici wake. wake. Actually governor nĩ athiĩ gĩtĩ kĩngĩ, no athiĩ president. No governor abatiĩ kwĩrwo nĩgetha athiĩ gĩtĩ gĩa senate aikare nja mĩaka 5. Twambe tũrore maũndũ marĩa mothe arekaga mĩaka ĩyo 10. Tũmũthũrime tũmenye mũndũ ũyũ. Tũmenye tũmomithie mara. Tũmenye wega maũndũ marĩa mothe arekaga nĩgetha maũndũ macio tũmakũrane. Haya, ngĩũka nĩ ngũkwĩra ũhoro wa ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩhonokia ciringi 2 harĩ o lita ya betũrũ. Gaka nĩ kaũndũ gokĩte kuma kũrĩa kwa Rubis arĩa mo MPs kũratuĩka rĩu nĩ mahĩtũkĩtie bill, na bill ĩrĩa maroiga rĩu nĩ mekũhĩtũkia, actually nĩ ta mahĩtũkĩtie tondũ othe nĩ maiyũkĩtie, nĩ bill atĩ ĩrĩũkaga kũrũmbũiya fare cia matatũ. Bill ĩno ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ maũndũ ma fare cia matatũ, matatũ marĩhi marĩa ĩrarĩhia, atĩ maya nĩ maũndũ marĩrũmbũyagio nĩ thirikari. Koguo thirikari nĩyo ĩriugaga ruti Rĩu ya kuma haha gũthiĩ harĩa kũhĩtũkĩra NTSA. Mũkũrĩhia mbia cigana ũna. Nĩ matige na ithuĩ. Fare ya matatũ ĩtuagwo nĩ thirikari. Ĩra thirikari nĩ ĩrutaga wĩra. Thutha wa gwĩkĩrwo kamera, thutha wa gwĩkĩrwo kamera iria Na ikahithwo. Irakũgũtha hau hau. Na limit nĩ ĩrahithwo. Ona kũndũ kũmwe ona gũtirĩ na limit. Gũtirĩ. Nĩgetha hihi Wĩcirĩrie. nĩgetha ũkĩgĩke thĩna Ũkĩnyitwo. Na ĩkanũmĩte o maita merĩ we. Rĩu ndiũĩ nĩ atĩa rĩu nĩ NTSA ĩrerwo atĩ nĩyo ĩrĩraga ene matatũ fare ĩrĩa mekũrĩhia. Rĩu koguo karuti ka kwanyu atĩ na haheanwo namba kana mũtaratara wa ũrĩa ũngĩ warĩhio goro gũkĩra ũrĩa kwĩrĩtwo. Inyuĩ MPs, inyuĩ tigai gwĩtua he ũndũ mwĩkaga, gũtirĩ ũndũ mũkoretwo mũgĩka. Anyway, korwo nĩ mwĩkaga maũndũ bũrũri ũyũ ũngĩrĩ mwegega. Tiganai na matatũ ciene. Mwaremirwo kũrũmbũiya betũrũ. Betũrũ ĩna magoti 13. Betũrũ Kenya ĩna goro gũkĩra Uganda, na Uganda matirĩ kũndũ mageragĩria betũrũ mabũrũri mene, no magacoka magathiĩ nginya Kampala makendia betũrũ raithi gũkĩra bũrũri-inĩ wa Kenya. Mũkĩremwo nĩ kũrũmbũiya ũguo, rĩu mũroka kũrũmbũiya matatũ ciene. Mũtigũre cianyu. Ai ai, by the way. Mũtiũkĩra. Mũtigũre cianyu. Ona hĩndĩ ya Moi gwakĩrĩ na Nyayo Bus. Gwakĩrĩ na mabathi twametaga ndabu. Mũtigĩre thirikari ĩgũre bathi ciayo kana mũhĩtũkie ũrĩa thirikari ĩkũgũra tũmĩgithi na whatever. Tũtindĩra tũkĩra ũhoro wa BRT na andũ. Kamũnyitane. Kamũkĩnyitane MP atatũ atatũ inyuĩ mũrĩhi, ona mũngĩkĩrĩhia kĩrĩa muge yanyu ĩrĩkuaga free, no mũtingĩũka mũgathĩkĩre andũ betũrũ goro, insurance goro, spare part goro. Spare part icio ciroka cigũthĩtwo magoti maya mothe. I mũndũ wa matatũ ũgakorwo handũ hothe no mbeca ongereirwo, kuongererwo, kuongererwo. Nona ũcoke nginya nĩ mũmwĩkĩire kamera na no ararĩo nĩ borithi, nĩ ararĩo nĩ kanjũ, nĩ ararĩo nĩ mũngĩkĩ. Mũcoke rĩu mũgĩ rĩu nĩ inyuĩ mũratua bei ya fare mũĩ atĩa? No mũno makĩria ona tũkĩrĩkia ndeto ĩno, thirikari ĩtwĩraga atĩ he mbeca cia kũrĩhio mathukuru. Matwĩraga na mũciari ũkerwo atĩ ĩhĩ, thirikari ndĩrenda ũrĩhio makĩria. He fixed. Atĩ thukuru ĩrĩa yetagwo national cluster 1 ĩrĩhagio ũũ, and don't pay more. Cluster 2 ĩrĩhagio ũũ. Aciari no mbu maroiga mathukuru-inĩ tondũ marareherwo marĩhi mahithe. Ũkerwo anga ũrĩhe anga motivation, anga ũrĩhe ndũ thabarĩ cia mathukuru itathiraga. Ũkerwo ũrĩhe he kanyamũ kangĩ ndakwĩrire. Remedial. Kwanja kau remedial icio. Ti mwarimũ rĩu, atĩ rĩu atĩ he maũndũ atangĩhota gũthomithia mathaa ma thirikari, mũmũrĩhe nĩgetha rĩu athomithie maũndũ macio. Motivation. No mathomithirio mathaa matarĩ ma thirikari. Maũndũ maingĩ, nginya uniform thukuru no irendia, ũgacoka ũkerwo gũtikĩrĩ kũndũ kũngĩ ũkũgũra, ũgũre thukuru wathiĩ Handũ kũgũra. hana. Ĩni wathiĩ kũgũra thogithi thukuru, ũrenderio thogithi ciringi 4,000, nĩ ta thogithi ya mabati. Thirikari nĩ yaremirwo nĩ kũrũmbũiya maũndũ megiĩ bithi. O aciari makĩragwo atĩ matikarĩhe mo, na aciari no mbu maroigithio, na ti atĩ thirikari ndĩũĩ. Rĩu mũremetwo nĩ kũrũmbũiya maũndũ megiĩ school fees. Mwaka matatũ bunge nĩ kũrĩ smoking zone. Nĩkĩ? Bangi. Ngathĩti ĩyo nĩ yuma na maũndũ maingĩ, ngathĩti ĩyo ya People's Daily. Ririkana gũkũ nĩ gwakũrana tũkũrehagĩra marĩa me thĩinĩ wa magathĩti kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa Friday. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkũroraga ngathĩti ĩno ya People Daily ta ũrĩa tũkoretwo tũgĩka kahinda karahĩtũkĩte oro kanini, no nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria nĩgetha tũkorwo tũgĩkũrehera tabarĩra ĩyo ya magathĩti ĩrĩa yũkaga mũthenya wa rũcinĩ. Rĩu ngathĩti-inĩ ĩno ya People Daily nĩ twakĩigua ũhoro ũcio wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka, ũrĩa ũratarania nĩ either aikare mwena wa United Opposition kana akorwo akĩrũga mwena wa thirikari, mwena wa thirikari kũrĩa araheo ona akorwo nĩ gĩtĩ kĩu gĩa deputy president angĩkorwo ena bata nakĩo. No ririkana mũndũ nĩ mũndũ, na ndigwĩciria rĩu harĩa Kalonzo Musyoka akinyĩte no akorwo agĩtĩkĩra kuoya gĩtĩ kĩu kĩa deputy president, gũkĩririkana atĩ onake nĩ arĩ na ambitions cia kwenda gũkorwo arĩ mũtongoria wa bũrũri. Koguo no ciũria irathiĩ na mbere na kũũranio. Kwa mwena ũyũ ũngĩ, kũringana na weekend ĩyo ĩrahĩtũkire, kĩama kĩu kĩa Linda Mwananchi nĩ kĩrathire na mbere na gũkorwo kĩna umaarufu sana, na kũrakinyĩrĩria handũ nginya mwaria wa kĩama kĩu kĩa Linda Mwananchi arakorwo akiuga atĩ hatirĩ ũndũ Tanganja nĩ magakorwo na mũrũĩrĩri wa gĩtĩ kĩa president guoka nĩ mwaka wa 2027. Ũndũ ũyũ nĩ ũrakorirwo ũkĩgayania mawoni ma andũ aingĩ. Ririkana ndagĩka ta ĩno ũguo nĩguo ciama ici nene nene cirakorwo cigĩikara thĩ, cigakorwo cigĩciria, cigakorwo cikĩarĩra ndama, cigakorwo cigĩciria cigakorwo cigĩka atĩa na cigũkorwo cigĩka atĩa nĩgetha gũkorwo mena votes iria nyingĩ. Yani ndagĩka ĩno nĩguo ndama cirakorwo cikĩarĩrwo, na nĩkĩo ũraigua mũndũ ta Kalonzo Musyoka nĩ arakorwo agĩtwo mwena ũyũ ũngĩ wa UDA, nĩgetha guoka hĩndĩ ya 2027 majority of the votes cigakorwo cikĩrigĩrĩria mwena ũmwe. Ũyũ nake haha Linda Mwananchi nĩoka na nĩakorwo ena umaarufu mũingĩ mũno mwena wa Western, kũrĩa nginya gavana ũrĩa wa mwena wa Trans Nzoia ũrĩa akoragwo na kĩama gĩa Tawe arakorirwo akĩonania kũnyitanĩra guoko kũnene mũno na Linda Mwananchi, ona gũgĩtuĩka bado nginya hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩa DCP kĩarĩ mwena ũcio nĩonekanire bado akĩmanyita moko, na hakonania hau ndarĩ ara decide wega, ona gũgĩtuĩka othe mangĩnyitanĩra makorwo me United Opposition na maũndũ mahota gũgĩkorwo makĩhũthahũtha. No kuonania ũrĩa umaarufu wa Linda Mwananchi ũrakorirwo ũkĩhanĩka weekend ĩyo ĩrakorirwo ĩkĩhĩtũka nĩ kũrakĩongereire ego ya Linda Mwananchi ya kuonania atĩ onao mena votes. Koguo kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩigĩrĩrwo metha-inĩ nĩ megũkorwo mena share bado nene mũno, kana onakorwo ti share nene, nĩ share considerable. Na rĩu nĩguo gũkĩhana nĩ hĩndĩ marakĩyarĩra ndama nĩgetha makorwo makiuga magĩkorwo magĩbanga ũrĩa mwaka wa 2027 ũgagĩkorwo ũhana. Ririkana mwena wa United Opposition kana Alternative Government nĩ marakorwo na mĩario na mũtongoria ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai Kenyatta, nĩgetha gũkĩona agĩkorwo akĩmateithĩrĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩtatua thĩna ũrĩa wĩho wa gũkorwo makĩmenya nĩ duo ĩrĩkũ kana nĩ pair ĩrĩkũ ĩgakorwo ĩkĩgucĩrĩria kura nyingĩ mũno, nĩgetha magĩkorwo magĩbanga, makorwo magĩbanga thirikari ĩrĩa ĩgagĩũka mwaka ũcio wa 2027. Haya, ririkana kĩama gĩkĩ kĩa Linda Mwananchi bado nĩ gĩkoretwo gĩkĩnyitwo mbaru mũno nĩ wana Gen Z, nĩ makoretwo makiuma na terms iria cikoretwo ikĩhũthĩrwo mũno nĩ wana Gen Z ta atĩ sisi ndio Sifuna, kĩũndũ ta kĩu, na magĩkorwo magĩtamba mũno kũrĩa mwena wa nenda cia ũkinyanĩria, na koguo mena uge mũnene. Kĩrĩa gĩtũmi kĩnene kĩratũma wana Gen Z makorwo makĩmanyita moko nĩ tondũ nĩ maronekana mena a fresh start kana Kana a fresh blood ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa leadership. Na ona Gen Z marauga atĩrĩrĩ, tũrenda aya erũ arĩa matarĩ marũgama iturwa, kana arĩa tũtarĩ twaigua rekondi ciao njũru thĩinĩ wa iturwa iria makoretwo makĩrũgamĩrĩra, atĩ arĩa wĩra wao no gũtongoria na magakorwo makĩgaya indo cia mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩirwo. Ũguo nĩkĩo marakorwo makĩmanyita moko na njĩra nene na makauga marenda change thĩinĩ wa leadership ĩyo. Magakiuga atĩ mwena wa United Opposition, aya nĩ andũ makoretwo me thĩinĩ wa thirikari, nĩ andũ tũmoĩ, nĩ andũ mĩaka yao yothe, day in day out, ĩkoretwo ĩ kũhũra siasa. Magaingĩra thĩinĩ wa thirikari, ũkaigua nĩ mahĩtanirie, rĩu ningĩ nĩ maingĩrire mwena wa thirikari, ũkaigua mũna nĩ arenda gĩtĩ kĩna, yani na conflict ici cigakorwo cikĩ mwananchi nĩwe ũraumia, tondũ mali yake inatumika vibaya kana development igakorwo ĩtegũthiĩ na mbere, tondũ hĩndĩ o yothe atongoria makĩkorwo makĩhĩtania, development nĩ ĩkoragwo ĩkĩ stop na ĩgatiga gũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa atongoria acio magagĩkorwo nĩ mekũiguana rĩngĩ. Na gwoka a change of government, gũcokia maũndũ harĩa marĩ nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũnene mũno, tondũ thirikari yũkaga nayo ĩkauga ĩrenda gũkĩambĩrĩria project ciayo o ũũ werũ. Koguo nĩkĩo Linda Mwananchi ĩrakorwo ĩkĩrehe confusion ĩyo. No mangĩkiuga nĩ megũkĩiguana, no tũgĩeterere kana tũkĩone tutam ũrĩa ĩgagĩkorwo ĩkĩhana, nĩgetha thirikari ĩrĩa ĩkĩrĩ ho ĩgĩthiĩ na mbere na kũrĩkia project ciao. Gũkũ nĩ gwakũrana, tũkũrehagĩra marĩa me thĩinĩ wa magathĩti. We ũrĩkĩtie gũ-subscribe, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku thĩinĩ wa channel ĩno. Ririkana mweri ũkĩte nĩ tũgũkorwo na ũhoti ũcio wa gũkorwo tũgĩkũrehera tabarĩra ĩyo ya magathĩti o ta ũrĩa twakũrehagĩra hau gabere. Koguo stay tight and stay locked in the channel, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tabarĩra ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩcokereria nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmenyithia na ũgathiĩ na mbere na kũ-enjoy, kana tũgathiĩ na mbere na kũmĩ-enjoy hamwe. Kwa heri kwa sasa, wacha tupatane hapo kesho, panapo of course nĩtũgacemania mũthenya wa rũciũ, tondũ rũciũ nĩ Friday. Ngwendithĩria mũthenya wĩihũirwo nĩ irathimo na ũrorĩmia gũkumia.